kwira Ngai kiugo kimwe kigi our deputy president, what he has gone through, nigetha Ngai amuhe hinya, because it is not easy as a family to go what they have gone through. Dhamaka Jesu dhamaka Dhamaka Jesu dhamaka mwihokeku kuri we wigwe ihoya riake na makirio ririkane muthuri uyu mugathe ndungata yaku, our deputy president na mwendwa wake Dorcas, no ririkane mwathani maria maragerera, na tondu wi Ngai na wendu ogomagia kihoto na wi Ngai wama na ndugarurukaga na nduri kiruru gya kugaruruka, etikira kumaririkana, maririkane na ciana ciao, maririkane na aria metanitio nao, maririkane na aria marutaga wira nao, na igoti-ini riaku riria ritari ihaki Ngai ri umatuire na kihoto giaku, makinyirie wega wa iguru, na makiria ni twahoera ngoro ciao thayu, ni twacihoera hinya, na ni twamahoera utugi waku. Roho mutheru wa Ngai maikurukire riu, maikurukire riu, Roho mutheru wa Ngai twamahoera ugitiri wa Ngai uria gutari hinya ona mundu ungimakinyira magitiritwo niwe, na tondu aria marathimitwo niwe gutiri mundu ungimaruma. Mwathani marathime, na nigetha metagwo arathime aku na matwaranage na hinya waku, na tondu ni utwaranaga na andu aku hindi iria mahotereirio na mekuonekana ta mari ahote, no uria kuri na uhoro wa mane ati we Ngai aria witongoreirie matihotagwo. Kimatongorie riri ni rihoya ritu, kimaikarie riri ni rihoya ritu, kimahotanire riri ni rihoya ritu. Mwathani makanirie tawa, nigetha uturo-ini uyu na wiro-ini uria metite, Mwathani nduma ya mucukania ingatwo, utheri waku uturio marire nao matikanariganirwo ni gugucokeria ngatho. Na tondu ni mangithurire guthie kundu kuingi muno, no mathura guka nyumba-ini yaku na kigongona-ini giaku Ngai, na undu wa guturia maru kigongona-ini giaku Ngai ri, Mwathani maririkane na makinyirie wega wa iguru na uhotani uria utangiheanwo ni andu tiga we Ngai. Ni undu riri ni rio ihoya ritu ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu ona muriu
ona roho mutheru. Mwathani amurathime Your Excellency na Pastor Dorcas. Rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai.